Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoco twanire iguoko iguru guo emeria iriegi kuria muico mwena uyu guo moko iguru guo aya mwena wa esimiwa moko iguru mwena wa tungatiri mugaka atungatiri aya riu twetikirite aturu moko iguru hura irohirwega because we came to celebrate the life of our father. Miaka 90 tikidogo ona mundu wonia reri ya mbere ikianjia gwakwo araona SGR araona WhatsApp na araona TikTok ani muthuri uraina ciana 18 cio ni ciana cingiiriga mugunda wake kenge yakoe bikoni ya haria muico to niwe last born jitago ngoni wa thuita turuta wira na Pastor Ben muthe kenge twitana Bonoko kuria gwaka meme kayuka muingi na tondero jaria on behalf of the colleagues die ka no mekinye oha niguo turikie hau moke oro haha all the colleagues actually present us all the niguo turikie gitiguo. Do you think that is appropriate? All the akameme atwabe twajie na akameme gitiguo ketwete akameme ni nderwe all of you come here present us aito akameme kayuka muingi kumwa haria arahuka shajamuka kwigangara JK yiko wima ari oguo ha omuka all the way we have a digital department marketing nigetha mamugeithie mumenye na gathega gakanyu neka mundu kanyitanagira na andu muno. Pastor Ben ni mundu tunyitagirira muno maundu-ini mothe na nikiona gukitwo oguo na ciana cia the larger Toya family. You had a wonderful father tondu kiengei nake oete o muthuri ucio nikiorona this spirit the legacy lives on. So I think I will start with my senior here. Bwana asifiwe. Geithia itafadhali muriega. Nije tawa tonya wa bogua. Turutaga wira na kiengei tafadhali-ini ya rahuka mathaa ma kiroko. Na kiengei ni murata wakwa kuma tene. Kiengei turutite nake wira miaka 15 miaka 15 kimurutio na kiengei njukite gukuhe pole na gukumiriria na kuhe family yanyu kumahe ndumiriri itu ya kameme kayuka muingi ni tuwi ni urageretie muno na maundu maria mothe urekite ni undu wa muthe tukuhoya Ngai amuhe kumiriria na amuhe thayo. Thank you muno kiengei, asante sana. Yes, my seniors wo. Thank you muno. Murega inyuothe. Mwathani agocwo. Ngeithio guo ciarera-ini ngoro ni uranyona na ndaira. Mwathani agocwo ringi. Thank you muno. Gwa kameme kayuka muingi. Wona ciehanda thaa 7 nginya thaa 10 ni ithuĩ tukwiraga JKA ime siya gitagwo board chair Gathaya Dennis. Reure. Hey! Keba ikore. Riri. Ndirakwira Githeri ararutia rwimbo rweru ruriku mena ba andu ni arani riu uria ni kuomire tondu mugathe ndararugama ringi riu arona ni bathie kwira ri Githeri ni mundu uikagia mwitho na kabere arona atiriri mugathe ndiretia giti arona riu rwimbo rwiki atia rwimbo no nginya igirire na kuri mix riu ni ari mixite riu ni athiete kwi baba baba ramwira Githeri baba Daisy anataka namna gani? Githeri mwira ni mimi ule anaitishaga dulu tukiwa na Galoia na unajua wibo tunashaganya tu kidogo tuseme Dani mlima uti baba tosha hiyo iko sasa Githeri Githeri kehutira JKA iko wima. Thank you. Asante sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nigitagwo Mwangi
wanyina gatoto na niĩ ndũgamĩrĩire ũmemerekia kameme-inĩ kayo ka mũingĩ Mutheki Ngei pole sana na twĩ hamwe Ngai witũ arokũhe hinya ona ithuĩ twĩ rũgendo-inĩ o rũrũ. Thank you so much. Horoi mwana witũ Makobi tuongererwo kamũcara no cionge mũgakona we ũka we wa kameme ũka Murega niĩ tũrutaga wĩra na Pastor Ben njĩtagwo Njeri wa Digital. One wari tumwĩra nĩ tũcenjanagĩrio Miji Studio ĩyo nĩ ĩmwe. Mwathani agocwo njĩtagwo DJ J254 tũrutaga wĩra na Mutheki Ngei. Thank you. Cietagwo DJJ nĩ ũndũ wa kaya Mwathani agocwo Amen. njĩtagwo Muthoni wa Digital. Pole sana. Thank you Muthoni. Alright. Kuna mwingine amebaki? Tuko sambamba. Gosia tukinyia hau Pastor Ben the entire Toria family. Poleni sana. Na kiajete githuri kĩo nakio haha kĩnjoete ta bomu. Eke turutanĩtie kũraihu Pastor Ben, you know that story. Na tondũ akorwo oa nĩ ta wa media max tondũ rĩu nĩ wa geithania. Unasemaje? Ndirauga atiriri. Nasema salimie hawa watu. Unajua Kiengei? Basi. Bwana asibiwe. Watu upande Bwana asibiwe. Huko Yesu wako chini. Watu upande Bwana asibiwe. Surudie upande Bwana asibiwe. Wale banichui inaitwa kwa ya master ama Julius Nyambegera Mogaka ama Bwana Nyasuguta. Huyu ndio Bwana Nyasuguta na kwetu ni kule Nyanturago SDA kwaya. Mimi ndio Mogaka ule mnaonaga hapo ama kwa sabari komu na muthenya wa mothe ndi guku riu ndikekera mumakia ngima ya hiti ondo umwe ndarekia kumenya ni ati Kiengei mbere ni pole athuri aria othe twi guku gutire kindu kiega ta kugia ciana ukuru-ini negu tau Kiengei atangiaciario ni papa tutingire guku ni karasti bon Ongerera mandĩko-inĩ tiga Jakubu aciarĩtwo gathutha tũtingĩmwĩta Ngai wa Jakubu akĩrĩgu ongerera andũ arĩa maciaragwo thutha na ti kũmena marigithathi no marigithathi na mũnjĩtĩkĩria arĩa othe mwĩ gũkũ nĩ mũrĩ kaũrimũ keho tina mũhunjia na nĩ mũhunjia wakwa ndĩte karathi nĩ ndatigara mohoro macio karathi rĩikara ũguo mũhunjia karathi Kush nĩ mũhunjia hete gĩtĩo mũno no ngoro agĩciarirwo wa mbere papa wanyu kone aciarire kangĩrĩguo na tũtingĩkũĩ tondũ andũ arĩa maciarwo thutha nĩ maroka kaũndũ mena kaũgĩ keho tarũ niĩ gwitũ ndĩ wa kenda kenda kuma he mũtumia ũmwe ndĩ mũrĩmuona thũkĩria aingĩ tũrĩ aingĩ tondũ ona gwitũ nĩ tũthiaga mamiakaga irio ũkariganĩra nĩ raithi koguo andũ ahunjia arĩa mwĩ gũkũ ahunjia arĩa hete gĩtĩo Mwai na Reverend Evangelist Lucy ndĩramenya we haku kuringana ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai ndũngĩcoka thito no ni ithuĩ twĩtĩkĩri tũcoke tũrute production ĩngĩ thengio mũno. Asante sana horoi Mogaka rũĩ wega ona mwecimu akarĩri njama na last born na wake Ngei kwarĩ kinya na roundabout ona muthenya Toria habari wananchi the presenters are there, the stations, we have very many presenters here. Okay, haha inyuothe tuthie turikitie nĩtigua all the other presenters Inoro Gũkena Coro ma kũrĩa Iganjo Facebook live TV ziria twĩnacio kujeni hapa nĩtwanjie nawe mũtungatĩri daktari Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Anwa Lawrence ngoragwo kũrĩa Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM o ũndũ ũmwe na Kĩheo TV na nĩtũkwenda kũheana pole citũ kwĩ family ya Mutheki Ngei Pastor Ben mũigue mwĩ comforted mũigue mũrĩ ahorerie tũkire tondũ nĩtũmwendete kuma kwĩ management itũ yothe hamwe na memerekia arĩa angĩ tũtigire studio. Ngai wa moyo aromuhe kũũmĩrĩria mũno makĩria. Ngai amwende. Thank you so much, thank you so much. Moving on. Okay. Neno ndĩraria wega mũne wengi iyo ndĩraria wega neno rehe no honoku. God is good. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Jomo wa Nyathira mũtambo wa Kĩhoto FM kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 6 cia kĩroko.
thengio muno mutheki Ngai ni gucokaniria ndo yothe haha pole sana na wiyumiririe ona ndari ota haha mieri iri mithiru koguo turi hamwe rugendo-ini Ngai wa mwaro murathima asante sana. All right, moving on just fine. Asante sana. Kale kile launching idugu ta bomb. Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Aikorera nyere Kenya ne guoko. Ĩĩ ni biũ. Mwena muri andu ega. Ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji. Ngoragwo kuria kwa Inoro TV na mundu gwitwo Ben na ndiramenya getagwo Gathungu ni ndiramwĩ muthekie Ngai ni murata wakwa wa miaka mingi no turutite wira nao tondu ndakire ku miaka ingi na ndoka gukwira pole ciakwa as a friend na as a colleague ona go turi acia matofauti na wira tukirutaga umwe na ngakwira mundu gwitwokie Ngai ni urathimaga ngoro citu na njira nene muno ni twarigwo tungikwira atia tondu we niwe tumagiriria ria twahinyiririka na tugakwira pole sana na family yanyu na Ngai akurathime no thina mbere na gutungatira muingi uratungatira nituona na ni ndirutha koguo aria tucemanagia kuria kwa Inoro o nginyagia mweri wa Januari mweri 17 ni ngomba kuhuruka tucemanagie Ngai wa moya murathime. Thank you so much. Allow me my good MC to to pause kidogo. Ndamenyithio no mwaka to pause like 1 minute twakie mushumaa wa kanitha. It is good to respect that part of the liturgy. Koguo to turugame o hanini and turn twakie mushumaa wa kanitha na ubera wega mukurinu rugamai na iguru. Thank you so much. Tuthie na mbere. Who was next? Karibu sana. Musijali huko mvua ndio cash crop. You may please be seated in the presence of the Lord. Mwathani agocwo. Amen. Geithĩkai muno. Pastor Ben, pole sana to your entire family. Muthe arohurũka ũhoro. Twero tutikarie maingĩ. Njĩtagwo Kanyambu ga Gĩtheca na Nick. Kau. Tutunganaga Inoro TV o muthenya wa Friday thaa 2:20 tabarĩra-inĩ ĩtagwo Ithagari-inĩ. Rathimoi muno. Thank you. Roheru wega. Muok. Mwathani arogocwo. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Dabaci kana P Dabaci. Ukuri muthekie Ngai and the entire family. He is my senior. Wabere Gapas my condolences with him. Na tucemanagia nawe kuria TV ya Githima o muthenya wa Jumatatu o nginyagia muthenya wa Gatano ciahanda thaa 11 cia rucini nginya thinacara ya rucini. Ngai wa muoyo aromurathima. Thank you. Wonderful. Oka. Yes. Mwathani agocwo. Ndikayo gutamalari muno uyu guguo wega uguo. Mwana uyu ndikayo guo mwena gitambaya wega ine maguthakara. Haya mwana uyu ndikayo guo. Good. Thank you so much. Nige tope pasi muveje na pole sana kuri family ya muthekie Ngai. Poleni sana. Ni ngoragwo ndi umwe wa family ino. Ni ria ciaria komandigire Ngai anjirire ndukana uwe nduri kwanyu. Koguo ni ria ndainũka ndirakora muthuri ona tari na Ngai na ngaigua ndi mucii. Koguo ngauga pole sana Ngai na family yothe. Poleni. Ni ngeto muveje nigugite ndakana Munene. Nini acijuga munene. Rutona gwe tutarwo ri. Ona basi tukahuthira mbeca cigana. Agakiuga milioni ta igiri. Na gukura munene wa memere kia ngoro kura mwena wa Iganjo FM.
kwanjia Monday nginya Friday na njukaga mathaa makuma mama hwaini maya makuma thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaini. Thank you so much. Theko muthekie Ngai na ngoni utige gutheka. Oto thiete wega mahita ngima kumita. Mwathani agocwo muriega kwenda niki uraria mbere ya mwene mucii muriega tamaka kiaria mbere ya mwene mucii na ninie mwene mucii tutingirua ni riri ni wega andu mamenye nie njitagwo wa Edu ninie mutumia uria nyonirio thina ni huragwo muno ni muthuri wakwa na kiura ndora nguga guthukiria ritwa guku nguhure mururi ki wa Edu we turire mathiko-ini sorry tutingirua no turikirwira nyumba wina mbara igiri njitagwo nyina wa Edu uyetagwo ithe wa Edu na tukite guku ni undu wa murata witu Kiengei tumwendete muno na Ngai wa muoya murathime ni kuga undu kana ndauga na andu mathimwo na ndawera nyina wa Edu arendagiria andu ya corona iyo ti ndawa andu mathi thibitari. Thank you muno nyina na ithe wa Edu. Oka mundu uria turaga thiini atari mahitia ne inoro meraho ratana do nyumba gucakaria abatige munene adwa indo tuhaita iko imwe turikie. Thank you ni mwageithika ni na nithi ya kurora ndore menjera nigana meroragira njera-ini citu andore morite wathire ku na ndore mena mawathe wathe ti kwiremwo. Njitagwo Simon Kibe na muthekie Ngai ni murata na pole sana kuri family na ando nyumba. God bless you. Thank you so much. Thank you so much. Alright, Simon Kibe ruhini otura jera ndaria hiya ari ndwaria ka oragia mundu tandariria wega kiria giatomire osoke kuiya 10,000 no twarwo jera. Mwathani agocwo Ngai tugeithani uguo Mwathani agocwo na ni njitagwo Ani wa Muratha tucemanagia kwa Inoro radio na TV ngekania atumia aria mahana wa Edu kugambagambiriria rume tunua atumia ta wa Edu ni turandiru nao tumonie cikaro ciao atukiaragiria athuri uhoro wa uturo mwega wa thutha-ini tondu muthuri uria arakura agakinyia miaka ta ya muthetoria no muthuri uria wiiguite kuri Kiengei na family yanyu Ngai wa muoyo wa murathime na mwike wega na niĩ hoya andũ arĩa makĩrĩ gũkũ rika rĩa Kiengei mũkĩendage mũthee o ũguo Kiengei arendete ithe tondũ rĩu irathimo ciothe nĩ egaĩra kwao. Mũndũ ũtanathiĩ kũrora ithe rita rĩrĩ tafadhali ũmũrore mwaka mwerũ. Mũndũ wĩna ithe na wĩna nyina amũrore wega rita rĩrĩ na Kiengei ũrĩa ndĩrakwĩrire niĩ ndigũkwĩra pole ngũkwĩra welcome to the club kĩa andũ arĩa matetaga baba na matetaga mami, but the legacy that lives on ni utungata ucio ratungatire baba wanyu miaka ĩrĩ ĩgũka onawe no ũkarĩhwo na kuno magakurora na wale angĩ makĩrute tao. Rĩu ngakĩhoya atumia tafadhali angĩkorwo wĩ gũkũ na ũrokire tene wathiĩ women council woha gĩtambaya woka mathiko gwa Kiengei watiga mũthee mũciĩ ndanoka mathiko ndũrĩ kanyamũ ũtigire angĩrĩa we ũkire kwĩgocera igũrũ ũkarĩonera view sasa ruto utungata uria ukuruta guku. Atumia arĩa marathi kwa Ngai nĩ arĩa mararora athuri ao. Atumia arĩa marahang'ania na kanitha guthi kurugira ahunjia na mukuhikia ndurugĩire ugatiga muthee atarĩte uteng'ere kanitha uragie muhunjia nĩte hiyo kana nĩte wehu mutungatĩri ukonera igũrũ view sasa aborore uria ukuhikĩtie ucoke ukarore atungatĩri mutige gũtũma atungatĩri mamenwo nĩ athuri aitũ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũthee Kiengei Ngai amũmĩrĩrie. It is tough but God will do it for you. Thank you so much. Rogamai na igoro ladies and gentlemen. Horai wa Muratha wega. Jamani. Sasa kama hamsikii hata salamu, mutaishi aje kuanzia August? Kama salamu hamjajifundisha kufikia sasa, kuanzia August tukiingia itakuwaje? Mmesema hiyo ndoto yetu kidogo tuachane nayo. Ni sababu nimekuja kusaidia ndugu yangu, rafiki yangu Muthee Kiengei kumsindikiza baba yake mzazi. He is my friend. Tulisoma naye. Alikuwa mjenga.
nikasema lazima nikuje nimsindikize akisikana. Nimekuja hapa kwa niaba ya baba, kwa hivyo sitasema mengi. Kama umetumwa tukutaneni August. Kiengei, hii ni mwaka ya mwisho tunafanya na wewe. Kuanzia August nitakuwa State House. Ile nafasi ilikuanga ya Alfred Mutua ni yangu. Ile ya mdomo, ile ya uongo, hapo ndo nitaingia. Sababu ero kama na baba na ero kama tupigie Otoyo makofi mazuri wakiruba tugeithie tu mwana witu tumukumia Yesu Kristo tugeithike tumukumia Yesu Kristo onene wa Yesu uroka hamaritwo njitagwo muthoni wa Kiruba ngoragwo gwa Kameme na turutaga wira na Muthee Kiengei oimira thaa 4 tugacanjamuka na Muthee Kihejo ni arakorora ni muraigwa uria guikaire tutingitikire oke gutunina koguo mwamukire pole ciake kuma next week ni tugucokereria pole sana Kiengei ndirona ugitheka tondu reciria ni ngutuhuka ndiutuhuka na ni pole sana muthuri uyu handu hega ithuĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa iriũkĩro nĩ tũgacemania matu-inĩ ndikwenda kwaria mũno no nĩ wega ndĩmwĩre gũkũ nĩ gwitũ tũmũnyite ũgeni mũno mũigue mwĩ karibu sana waigua tũgĩtheka tũtikabutwo nĩgetha tũtigacoke mbure-inĩ ĩno na heho ĩno koguo Ngai amũrathime na mũgĩcoka mũcoke wega. God bless you so much. Archbishop Wang'ombe, Bishop areme gũkũ, Bishop Mwai, Reverend Wangũnjiri, CS Sicily, Senator, all protocols observed. Muriega inyuothe. Mwathani agocwo. Geithikai andu a Nyandarua muriega inyuothe. Njitagwo Jeff Kuria, nĩ kega hau. Ndutaga wĩra kwa Inoro na nĩ ndio wa gũkũ Nyandarua. Na ndoka kurehe pole ciakwa kuri Muthee Kiengei. Mwaka wa 2013 ona ithuĩ he kĩũndũ ta gĩkĩ gĩatukorete na mũndũ ũrĩa wanyitĩrĩire na njĩra nene mũno Muthee Kiengei. Ngai akũrathime mũno, ndauga no ngũka na tũgĩthiaga mathiko mangĩ. No ngĩthiĩ no maũndũ merĩ ngũkwĩra. Baba wanyu nĩ ũramwendete mũno, mũrarĩ ndũgũ mũno. No, it hits different when your father is not there. Maũndũ nĩ matatũ. 1, accept your father is gone. Adjust, kumenyera guikara utari nake. Acknowledge maũndũ mau nĩ megũgũteithia na ũhone. The other thing that comes hĩndĩ ĩrĩa baba atarĩ ho, andũ nĩ makoragwo na so many wrangles. Always try to bring your family together. Ngai amũrathime mũno andũ a Nyandarua, tucemanie kwa Inoro. Asanteni sana. Thank you so much, Jeff. Thank you. Ngai witũ arokũrathima. Na tondũ twĩ live thĩinĩ wa Kameme TV, ka mũndũ gwĩtwo PK Karitei o ndagĩka ĩmwe tu mwana witũ. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Pole ciakwa kwĩ family ya Mr. Joseph Kamau wa Toria, na on behalf ya niĩ na family yakwa pole sana. Pastor Ben mũrata wakwa mũno tumĩte kũrĩa gĩcagi kĩmwe kĩa Naikuru na ithuothe twĩ last born thĩinĩ wa family cia andũ ciana 12. Koguo no tũgeretie. Ngai akũmĩrĩrie na akũhe hinya. Gwa Kameme kau ka mũingĩ niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Ngai aromũrathima mũno and thank you so much. Haya, ndagĩka ĩmwe tu mzima. Yes, ũhoro wanyu yokia irogeithi gwa Kameme kau ka mũingĩ manjĩtaga mzima muthoni wa Wainaina ngũrehagira mĩthako na tabarĩra yĩtagwo Mwinjoyo Party Time o muthenya wa Saturday kwambĩrĩria thaa 11 nginyagia thaa 1 na ningĩ no njigwe ndĩ swing presenter ngĩnyitĩrĩra memerekia itũ hĩndĩ ĩrĩa matakĩrĩ kuo. Kiengei tumĩte county ĩmwe ananyitĩrĩra mũno ta my brother hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya gĩkeno. Nĩ mũndũ wa bata mũno, he is a great colleague. Asanteni sana nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra. Namaste. Namaste nĩ kuga nĩ hanyu. Mwathani arogocwo mũno. Archbishop wakwa na bishops na clergy othe ya kĩũngano kĩa AIPCA na tungatĩri arĩa angĩ othe mokĩte na ombolezaji othe na mũtungatĩri pastor wakwa Kiengei. Njĩtagwo Raphael wa Kirito, njĩtagwo Deacon Raphael wa Kirito na ndungataga na kanitha wa AIPCA na Kiengei nĩ mũrata wakwa, turutaga nake industry ĩmwe, ndutaga wĩra na Gũkena FM Rwĩmbo Top, tabarĩra ĩtagwo Mwago wa Cia Gatere na Gũgĩkĩa #no nginya igũrũ rĩarie
na turutaga wira na Kajim. Na Kajim. Thank you muno Kajim. Na Kajim tumana dukurutaga wira uyu wa MC nake umuthi programu itu ni tutengeretie muno umuthi no poleni sana ino ni mburi noru neno ithijagwo kahora nikio kiratuma wone maundu mahanire uguo mukurino witu uyu no mukurino uri utangathaga Ngai nagwikire wega na no mubuto uri Bishop akugaga niguo Bishop mubuto na wana pia ngiri 50 Bwana asifiwe. Amen. Keiga igona ngeithi ciarere-ini mwathani agocwo. Chitagwo Martin wa Janet ngoragwo gwa Kameme TV every Friday kigoco live muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 7 nginya thaa 9 kienge-ini mwanata wakwa muno my dad iria twathiite kumuona amuguthukiire thutha wa nduku igiri agikua riu turarikanire ni hari WhatsApp twathondekete andu acio na cia ngoriai ni ndiragwikirire brother na uraturaga unjinoraga Ngai karibu sana Ngai akurathime